Monsieur Rona Your Excellency, no kuni ko improve kono uruteka budget mugiteithia ura mungihota guteithia no tukona tucokie ngatho nyingi nigetha mucio uthondekwo na hata una ri mucio ungi naguo ngihota guteithia ni njwetha ni ithirire andikwenda kwaria muno ari hau mugiririkana uri mutumia wendete githomo muno nguririkana twathii kuria Nyeri tuna President Kibaki university keheano charter mutumia rais amekire sure Mwai Kibaki nikio ndaiga tumucokire ngatho amekire sure mutumia ni aria na podium ya president koguo ni ngatho nyingi no ndo maundu macio mega mutumia akoretwo ageka guku guteithia andu guteithia maendeleo na ngirekeria excellency gwire ni ende amu appointed advisor wa thirikari ya kwa de governor guku na ni aheagwo kanyamu kanini ona mbeca iria aheagwo na ti nyingi ahuthagira mbeca icio guthomithia tucukuru twake ena ciana nyingi cigenda kwandikwo mawira ungihota kumuteithia cindu ciandikwo mawira agenda maumo mangiona mugunda Your Excellency kwa agenda iyo nje mathu no ndeke mwetu tondu rudikaria horo wake ringi tondu akiriuka nyingi njari ringi koguo akindekie na rudikagia muno riu tondu kenga no tondu Your Excellency ni jone guthii no ngurie kono ote guteithia ciana icio cia maitu tondu ni kindu aturanjiraga na uracio wero wa muthuru wake urangihota guthikika mundu macio ni akoretwo akiaria no tucokie ngatho nyingi muno ndu wa mundu macio Ngai akorathime Excellency ndu wa guko muthi na nyu andu a guko Nyandarua na Kenya ngima Ngai amorathime ndu wa guka gucaka na maitu itu asanteni sana. Thank you muno ni mona nie wira uria nguhetwo ni wira muritu muno tondu ni ndero ndugamia ngavana uria wari hinya muno witagwo Kimemia icungo akanjira mathani mathirire nake kamana kamukuhiria kanjira ati amba wetere hanini. Your Excellency guti mundu ngikwaria ni wega muno ni undu wa gutuhe mwanake witagwo Chege wa Mugo CAS witu mheshimiwa Chege wa Mugo CAS witu ha hena mheshimiwa witagwo Kamau wa Ngotho ari candidate witu kuria Karau hena mheshimiwa ungi witagwo Deridiani no akuria kuma guria witagwo Ndaragwa ni ndire na undu ungi Thank you mumakiria Bwana Medhu hamwe na His Excellency Deputy President hamwe na kanitha na family yothe ya Kimathi ndio kaida kumugeithia ngithia mothe yothe ni mageithika. Bwana Yesu asifiwe. His Excellency guku ni kwa mucii itura riria Njabini imite haha magumu na andu aya akina Ngofu na ngatho nyingi muno kurio ha nginyite ni nyumu nginyitie ni ndahwa giti kia MP thiini wa Kinangop na ngihotana na kiama kia UDA otho hara mwisho ni hokire handu atari kega na kari kega tumbango ya Ngai no ya Ngai na ngira Ngai no horo cio ndeganirire muthenya umuthi na ngatho nyingi muno ndu wa His Excellency the Deputy President hamwe na President turumahire wira wa Chief Administrative Secretary na ndu horo cio tumathamathiete nyuma na ngatho nyingi muno makiria kwa andu ya Kinangofu o hamwe na thirikari itu na muhoere na thaciro cio kora igoti ndi uthire ndu cio nduka wega na thani mutungatire me. God bless you. Lego mwisita muno makiria no matha makiaga. God bless you. Thank you. Na gitio giki turenda gukaribisha majority leader uti mundu ngikwaria thutha majority leader mheshimiwa Kimani Ichung'wa majority leader National Assembly.